Harĩ gathuri kangenagia mũno gakuria Mũrang'a kangenagia. Gũtirĩ gathuri kangĩgũkenia kena mĩthiĩre mĩega kuria we nĩ ngoragwo njũĩ wakorwo tũthuri tũngĩgũkenia no nginya kangĩkorwo kena ũndũ ũtagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩkwo. Wa mbere rĩ nĩ he gathuri kangĩ karagia ndiũ gagakorwo gĩthũngũri getanaga iciugo nditũ gũkĩra cumba kana ndagũtũma haya kau kana ndagũtũmĩire kana kau keraga mũndũ beti narĩ wa gũkũ wakamenya kau na gaikara atĩrĩrĩ gaikaraga o hau ũguo kwanja gakuona ũgĩthiĩ bara ũrege gũkageithia bunda wewe gathuri kau nĩ kangenagia mũno harĩ kangĩ rĩu karehagwo nĩ Karanja etagwo Karanja wao ũrĩa MC ũrĩa na igongona kũrĩa kĩharũ he interview gĩkĩ wa Karanja nĩ kangenagia mũno gathuri kau nĩ kangenagia nĩ kega hapo nĩ menyaga atĩrĩrĩ wa mbere rĩ sigara hapo wa mbere wĩ mwaganu tu kuga kwica sigara hapo ũngĩtuĩka atĩ kuria ũrakenerera ũtarĩ na maũndũ ma njĩra ya wĩi rĩu ũrĩa wakaririkana kwanja wakaririkana wĩ rwĩmbo gatagatĩ warũgamia rwĩmbo ndũ marigwo nĩ kĩgĩace ona mũndũ wanjũria atĩ karĩkĩ tũrahehanĩra ndũkũririkana nginya nĩ tũronwo kũrĩa mĩtambo-inĩ na unajua sigara ni mrefu gathuri kau nĩ kangenagia mũno niĩ nona ingĩ ga interview gathuri kau niĩ mũngĩnjoyaga na kũu itĩ-inĩ gũkũgwa nĩ gũkena ĩni na nĩ ngũgacaria mũthenya ũmwe wacomora kĩmindo njora nĩkĩ na wakũnja mĩgũtha yaku yothiũ mũthĩ ũrahũra nyĩmbo cia ndemano nĩwamenya rĩu mũnyakani atĩ niĩ ndikĩhutagia macini wahũrĩra hau tiga kuga handĩkĩtwo tuba wa mathako Shesheni hakuhĩ nawe.